Yes, mudo kuto zebed obed. Yes. Woku tayado mede tethawe muno makiria. Tato tiedete kuona mudo hii agitagika. Muno tumule haa hote kuyaria. Noro nudo amuro ni mudo hako naritari ya beneri. Nonyede tukumenye hii zebed obed no. Tukoke tukevye na abere. Mi zebed obedi. Na kutii mudo takio yifu nituwa Kenya di ngiri muini. Na de anamutumia mkano muini. Teko tulize zebedi. Nini mudhuri wake. Okay. Yes. Wow. Mudhenya waho wa hiri. Tukiri na mudhuri yu. Nituwa kwenye hale metabu ini ya TikTok. Hihi okay iturura. Nituwa maudu matiganete. Na iketu kwenye tukure heo kumudhenya wa umudhi. TikTok nire maudu maigi. TikTok nire maudu maigi ya muno. Yes. Ndugu mudhenya wa umudhi ri. Nguyo. Itumi ito kwenye haa hali. Nikuwa kwenye tutariri ya hini ya tekura vye nabere. Tegu ita kwenye nagusha niyo mwanyamu wa nyiragi vye nabere. Hika takantika kuu na mudogi. Na situation ira adhaishi ure ya ikarete. Nguyo. Koki yari toke uto githerero hihi. Ule kura vye nabere. Thank you, na nikio deha, na nikio moja tire, nikitha gyoke kodo koko, ni deluturule. Aduige, nima kula yeto maki ulie, nikitutathia gana striza, moke so ni yoguo, nikitutathia tuto, neka wogo nake, muno. Nane ke, dee ubole ya hajuge. By the way, for now, tena mwari omwe. Kuma, mutumio wakwa ni yandige. Nato, gerigo nige tumige ya kodiga, Dadi kita tidak wanganu. Modus yo nini yang hidup besar ni tadi kali terbeja. Giga beira. Nenek beira wah diri deh. Hau ni holu madina makolu mah beri dia. Tadi kita tahu kita family yo. Stress, kunyu banyak stress. Namu tumia weta modru mewin utari nak edu. Kunyu banyak stress. Hidup beira wah diri deh. Tulisan yang meni deh mono. Komena, ani gina grigo. Kana kio doa iki yuo girigo ni ati kwa dina bure, todo ajiri kome na kuna galu tika le moodo. Hidi nigo stress ya kwa siasa bure iliye, na kirea diokuwe na alihu, Christmas, diale kisagi, iko ni abe diuro kwa kisagi. Todo moodo tu tira ba kuiwa na kile, ana mukuru wako doa, na mukuru wako ni aliga kwa niki. Mwono wako atalaso kani dofi. Aki juli mwle hamwe na mutumia wako. Mwle netole hamwe. Kwe na dhayo. Mwle ikimono. Ngudamwe lide. Adi hao tido kumbubulira. Hedele ya mami ya ligiro niki italaso kwa na irofi yeno. Nihe dide kumenya mwono kukinyira. Gina dhayo siyona diya damwe ila. Owe tole hamwe. Na mutumia. Na mutumi usini yako ni ajikete madharao, madharao mali itale dona, ite madharao ni mali itale desi yati mudusi unu ajike madharao. Itale gina da kolate nino dhugude, ala ajikini madharao itale dona. Ani kioni jugete, jukete lutule ya, na mutule wako ya teka ine, na mutule wako ukoleto wa stress. Niyo natika nikai. Na kuwala gili ni ya ndogo. Nitha isi wako wa digile haa. Digile mwoyo. Todo. Diwa gate. Mutumi usi wako wano wa mene. Mukuru wate niye tewele wako wano wa dhira. Amene la kiko dhena. Nitope tozi dhuta hanini. Dhuta event hile yeke tuhara Bruce Pinkley. Nguli kana maudwe maha niye tamayikara wega. Nguli kana kiko wika interview hale ya. Bypass. Bypass. Nete kwa dhira nabira hilo uge dhira. Ona dige kuera, ona daisi, ona di kumamera wako wadira, ita gina stress na suli nyingi muno. Todwero lakura ula dalu itakano wa matuda. Na matuda, kona tolodo magunaka makiruta wero wa matuda. Dalu itakira rawai, toda ikaraga hadu, itu la lia kelea kumweki, mweki kasarani. Nita hudhira gafia. Ukinya gina kodo woko. Todo faya laki hudhira kama wana meri. Uko wana gina faidele weo roona wea muenele. Gutire. Ni haki njire matuda maki ya bako waga. Na matuda malemone kare maki ya jigodhoka. Hathana ya kwa higiri ili hau. Wirozi noko higada higire. Todo. Wira dozi duraki ya family yako. Duraki tau ni olu. Wira da higa. Mutumi wa ajili. Lune to imono nae. Laki nithaba moko u. Ako liani ya kuhithaba? Ya nithaba u. Mogo. Ni wauga ohoro wa kuhuthira fea, wa huthagira fea tamaga na mire uguo. Kuona wira uyo ni wira tuge wa bagia ri. Niki gatumite wage
tarege gukuhereria wera mutigakorwa mura travel muno na wene we urakiruta wera ndagire wera kuria rwa ito niku twatwire tuikaraga tene niku joye kaine niku doye kaine muno ngiugare kimatunda makwa e ndimacokie kunduku kunduku nigetha na wendi wako wari ati ni ndirugami piyo kiamine ate wathire na mbere gina thaici gina thaici ndi uragia utuko na muthenya utuko na muthenya ndi uragia niyo na wanyona ha ni ngikwira ede nyuma koya gibande giakwa kuma mweki gina hana loisabo ndoka magoro torodire no agiri kumuhurira gutumire fia akiri umundu wako ondo habere na bea kwa kuigwa fununu to ndi muhoragira akwe mutheja akwe mutheja obedi ndera timu yake ni ko ni yorire ni mundu ucio ndogi hata ngina kumukinyira ndera tushoke thutha hanini hena andu auga wathurwo ni kindu gikutwo thina woga horo wa thina na ithu ni twe history yanyu haria twamukorire tondu ni gwicira ni ithu na muhia twokire weka kiria ni twe haria twamukorire na hindi mwari na thina muno na mwari ha ni ki gia tuma thaici ugwe to horo wa thina ni thina watuma aguthure agikorwo ndaguthurire riria mwari na thina hindi yo ri thaici at least gai oka hanini ri ni ki gia tuma uge ugwe to horo wa thina ndaguo ugwo ni undu ari tondu igawe ra matunda ri ni ki gia tuma jugi uguo mutumi usyakigira riu wenda kwihokera maundu muthe utuhonie ningire muwiro wako riu wathira hau niho augire ni anithamba muno tondu onaga taita mutithagia ona nini augire ona ndiri no taithi muturire ini wake augire ndina mutithi mutuini wake pole sana riu ri tukiri yo hau ri no ako kiaria uhoro wa riu gucoka nyumba muraikaraga nyumba kana ni muraikaraga hamwe hindi no riu wira wathira ini turi karaga hamwe na ndakwira turi karaga muturi wa stress ni ni ndoire maguru ngiuma ndira kumenya stress ici uti stress yati akawaida ngituma mundu me castro wa na matharau mayo renda kuga ri ni undu wa mwiroreri ni maundu ta mariko mathia na mbere nyumbe ma me gutumu tuike ni ukuma na iwe kwiruta mwe ni undu mutumi osi yori ni mo ndathia kumwareria ukona gina ndaida gina kujariria maundu mari wiguaga aro yani modru meki dali modu sio dara kuhikiria na maundu meingi muno ndaumire tondu ni ndina gisonoko hakwa modu ni andeithia ni gisonoka ngikoro nyumbe no ri ni yararuta kila kindu ri ni ngi ni hakwa gisonoka ni ngi umagara ngithi uti wako igatira na tv ni ndo magarire Obedi ndireda uthererie mwiroreri haha tondu mwirori ni arerorera agiko thaici uraconoka niki na hau gabere riria mwari na thina piu ndu aconoka ndu aconokaga na mwari na thina ndiraco ndira gucoroka ni riri ungikorwo mundu uyu niuga ni agwethamba moko ri mugwikara nake atia hau ana unyu no mujokerie mutandu wa media ungikorwo mundu ni agwethamba moko ri na mundu ucio wira wathiriwa ndakoragiria ri wewe bitawe ugikatia no age hau no kiage wagwika no riri kuma riu maundu macenjia ri no guri he maundu tuge fani wonete mena mutumia waku mutumia kwa tondu ni ngurikana nginya event kuria yekwo ri ni aririe na akiuga andu ni marona ata ingikumena ati magacia ndagia mbeca ni ngukumena no nie ndigukumena ni ona ta he no ndu hokire hau gatagati ni ha ni ha rugirwo ritereire mukaru haria mutumia wakwa ni acenjia ritine na muno na gucenjia na njira iriku agicenjia kuona mundu uyu ri undu uri muraikara na mundu uri muraikaraga ri nake ri ni ambia gucenjia ugikorwo ni kundu mundu ucio kundu wathii ri ndangia mba kuhoya kunihoya rutha nie nikuhoya rutha ni mutumia ku no nyita we ni mutumia ah sorry ni muri ku mutukanire pole sana pole grada mucho hore to mutukanire dai so ke mura ni muhera ni gende ka ila le mutukanire muno de mbaide de mutukane muturire tora muturo akwa muturo akwa rirona yani ni akwa de mukinyu muizo ni de mudu ate okaga media
na maundu makwa ni njikaraga ngirite ugu makandiaga na ndiona ndikwenda mari ringi ne ndienda rĩu nginya tũrizorio atĩrĩrĩ gĩkoga kwa mũndũ angĩmũigua gĩtũmi nĩ yakuga nĩ anithama moko rĩ na kũu ndirika rĩ ona kĩni no nyende na gĩkoga ngĩenda kwĩyumĩria rĩ no no yumĩrie tũmũhũrĩre thimũ rĩ mũngĩmũna nĩ sawa no tũke no ngene aya ũbedi ngoria atĩrĩrĩ before oke gũkũ social media kuga nĩ ũkinyĩte mũico nginya nĩ ũrenda kwĩyũraga rĩ tondũ ũguo nĩguo ndĩraiguire mũthenya wa ira rĩ ni ugeretie gwetha andu tarenge uhegereru uhoro wa iye kihiko andu tarenge mena experience mamwaririe ona utana tu matu macio maku mamucie kuona ati ni uranya na ru tarenge tondu ndukire na bia ri ni wageretie gwetha mundu ungiuka uma mundu amwaririe muone uri kihiko kenyu kianyu gikurugama ona ti umwe kana eri kana tatu kana ana kana atano kana atandatu daneta dukana turanyitana daneta andu ingi muno amwe ngamahurira thimu makarega kugoya amwe magoka tukaria ukona mundu ucio ri gutire uteithio enaguo thina muturini waku no riu no ukongera stress tondu mundu ucio ri gikeno giake ni tutigane andu ingi ni makena no makena muno tutiganeta na trida ndio moko ni mwatigana ni kidio mgonja ru mago kena muno na no sawa nani ni kwa kinya ho ni mukwihoya uri ngwenda ri ni ngukinya turi ha guri mundu gwitwa zebedi ri no atwa ri gwetwa kigeri ku mwetha na thimu aranyitikana no kwihoka ni ari arato kinyagira na kuri ikara ngwihoka ndathamite wanageria guthi ku gwetha thayo ukaingatu kuona ati ni we waumire ri ni we waumire ndu ingatu Ndege ni kiuria kiu. Ni kireje kagale. Nauma handu na nauma. Tondu ni thuire matharau muno. Ni thuire matharau muno. No ndure ni ndirenda ni ni ndidia hoya Ngai. Ni ngiro ngiro ngami mutrizo ne trizo dai si da kiruta si digia kya nenge. For now da kiruta si digia kwa nenge. No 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 amuri disappointed ne kugithia wira no ko ni kiyo giti kwenda gwakwa. Tikwenda kwa mulu ni chance yengi uti mulu atali chance yengi na second chance mulu ni hewa chance yengi yake ona Ngai ni na ga second ya ingi no ndure ngihoya atiriri ni ngiona chance yengi yake ni ndiera kwirugami ni ndirugami ati mundu ucio ngikoni agoka ni angore urugamete ni ndirugamete na maguru meri tukuguru kumweta gathua ndirugamete na magana na maguru meri no gena muno ati mundu ucio ndire ndari waje wenda agwethe ni aje kujetha ni uri ngai ajikire ndire nda ngai ajikire kiundu mutumi ucio ati wako ati akonyarara thina nguga ni thina ni riri tondu ucio ni thina Nekoni ndingihota thaici, thaici ndingikorwo ndikwihota kwigurira ngira kamabutu nginya karathuri. Na tete aja tete ndi disale ti mawira ni jere ti mawira muno gina mawira ma mujego ni jere ti na makagotha ihiga ngari wo muturiro wakwa niki maundu mothe makwa ni maguthite ihiga ngari wo niki we no wende kurugamia musi waku riri kana no wende mwike reconciliation utire ni toro ndi muthuire ri ni ndi muthuire no ikoro ni athuire ri ni ndi muthuire na ndi thaugire ngwenda kwirugamia ndi kwenda ringi giconeko ngwenda ni kwirugamia ni ndirugamie ona ngikorwo ni kanyamu gagete gwatigaga kama tumbi ngithi kuiga haria nyambe ndirugamia ndi yake niye ati agiuka akore modu uyu ri nima no ahote kwirugamia na ndihoye Ngai ndihoye Ngai adirikane muno ajane ni muno na kuririkana riu ni ihoya riega turi ho guri ndire uje ni challenge sta ile kuhi ukoretwo ukigerera cia riri ukorwo urathie na mundu wikira thine ki iguru hihi gukira to ni kugwete ta ndoka uga ndu marori mutirathi na ki event enda guthina undu ucio ri hindire ya solitu se hedemutumi agia na ritwa ri
na kujuga kuga tili tuali ni ni tolo tuliza dani ali tuali ni niogo tuza dani ali tuati ni ni niogo ukorole watini olegito ma andiki nani ni dugaga tili kuihoya ni ukoro tuliza uwa gireli tuwa mudusi no tuhota ya kukinyuka ni nake no gena mono nani mudusi yo niyo ka galuruka ndali gogitumia uko galuruka niki gokoria okioria mohia akoria orenge kuma hede waumire gwakuri hede okiuma ugitiga trizari hihi ona dutha wa gwetha andu moke mamwarithie ni uri wageria gucoka wone tondu niwe wakiumire wone triza koko ago ko tritate ndi ndagari gucoka hakwa na ndi ngigeria nginya itarugamitie ni Ugoe haja yaku ni kurugama. Nie digigeria gina kumwetha. Rudia dawe ya jethe. Hena comment ni tufuataga muno social media na rire urathire live ni turathire through comments na ndo makauga nduraumukania ndeto icio wega na ndo makauga hii no mukoro ginya mufangite ginya na trees kuringana na uria ndirakionire message comment shared na ngi makauga ni kakara na ngi makauga uthiu wethe wira ndio horo ucio we ukoya ati ndo makauga gijethe wira hau ni ngugite hau thutha ni ngugite atiriri ni jethete wira tete ndiethete wira wira ni ndiwethete na getha na riu ri gutire undu ona umwe ungiuka ati ni gukorwo ati tubanganite gutire ona mesira ngikorwo namo gutire mesira ta macio ona hanini na nikio ni ndiraugire tondu ni ungikorwo ndakwira ungikorwo ni ndakumwetha mbere tene gina hede igogona na trees nege the third media na ru oro uyu ri ni uditikite muno abiyo tige hanini ze bed gina hede igogona kwari na maudo mage tumire we the media ha muno mari maige muno tucokia thutha tu yoro barangi maige muno mari mage tumire tuke guku kwanja nie njuke ni maudo ta mari maige muno ni maige ni mari dikereria horera maundu maingi muno nake dira ditale naithero nikende ubutugire ni kuiturura ni andu ingi ni ne mame nire muno makimena na andu ingi gina makenyamuka todu ndida ingirira uria tuliza ateithirio na andu makenuma muno na ngikiriria ikiriria muno ngira ngai uhe ukiririe to ndagerera hindi gogoria trees ndagerera morito maingi muno ni ndagereire na tha ici ngiuge ko ni ndagereire macio ri ona tha ici no ndiragerera riu ko gikombe ngina kia ruo ngina tha ici no ndirakinyuira no ranyuira ni wega njurie kiurie na ni wega ega toso ka igongo na ini igongo ni athia ni kugire na mishike ni kuririkana na kiu ni kiu ni very important na tutire tuori na te gothia na mbere hi misike ni tuori de kega video ulo ni te kondo ka kondo ka mo hodi tutika kiondo ga ni kiu ni ga gothia te tutire kiondo kio gutire kiondo na kimo kiu ri gutio na maundu mama matriza morire tondu maundu mothe ni mathire wega na ni ndire ari hakwa juga atiriri hinde igongona ria triza andu ingi ni menda kunjikenja muno na andu ingi ni manimukire muno ni kigia tuma kuthuru kuria comment to ndacokire ngigia life kumacokeri ngatho kiuga andu acoki andu ingi makiuga ndikwenda tutikwenda ngatho nonyita tondu monire atiriri ni gwicokia ndecokia tondu mundu ni agia mbeca na ikio ndirakwira gikombe kia ruo niu ndina thaa ici tikithi ni nyuirire nginya thaa ici no ndirakinyuira na ni nguthi na mbere na gukinyuira nginya rira ngai akwenda njehere thino tuguthi na mbere na kunyitithania igongona na situation hindi iria triza okire limelight ini kana gucoka reke tuge tuhuthirire twa gucoka ri gwiciria ona twathire na mundu ugwitwo muhia na twarutire triza hiyo ndio akomaga kanitha ini na ndwari ho mundu ugwitwo obed ndwari ho arafu tugicoka tugiuka kumenya kumbe triza ona ni ahikite ni mathina matumite mukoro mutari hamwe guria ri ukiuria giatha ici angikorwo hindi iyo mathina macio
mwahi tukarira muri yo hamwe ari komaga kanitha inere ni thina uri ku thaici ungikuruta gwaku ndiraoria on behalf ya mwiroreri we hau tondu ni arenda kumenya ndakora atirire kwiruta kwiruta gwaku ari ko ure nikona ni twigire ndaigire wira ni ndaigire wira ugethira na guikara ku ndu ngikara wita mudrume mudrume ni yaga munyaga tumaguru akigumagarira mudrume ni yaga gina kabagi agathie gina kuria kirutulura tondu nini ni ndiraikara nyumba iyo ndia ndamenyaga mara ndageragira ngikona na igira mudu mudu arakwariria ri mugute ono gikona guteithitie ri na mudu arakumena ni tondu akigubira ri mudu ucio ri to muikare ku gina muikane undu ndwehere ni ngithira makwa eni adu ni marori atiriri haria thaici triza ena ritwa maundu maya mwagite guthie guthuru hatari na kamera niki tondu triza thaici maundu maya tarigi no mathie ugu mamuthukirie nginya wira ni brand ambassador thaici ni andikitwo wira maundu maya no mathie mamuthukirie nginya ke wira hihi ungikena riria muri inyuothe thi kana no ukene triza e hau ari he mundu wi hau riu ni ndiroria on behalf ya mundu urerorera hau tondu nijue comment section igwa kana mwaki no ngene muno atutigira ndingire nginya kumuthukirie ritwa na hanini tondu na ndingienda nginya gwithukirie ritwa na hanini dukana turanyitana na wajuria ati akihekuri wajuria ndakwetha icindi na maundu maingi muno marangia mutwe ekuri wajira na no nyendu gicokere ndoria atiriri kuona triza ritwa riake ri iguru haria na tuge uhoro uyu wa kihiko niki gitumite mukorwo mutangicovu nja wa kamera nigetha nginya mwaga tuge mwaiguithania ri niona ritwa ria triza ritiguthuka triza no aruzi nginya mawira tondu ni brand ambassador thaici maundu make ni marathi wega andu ni mamuwi thaici ukona undu ucio ungi affect triza negatively ri we hau niho gikeno giaku kingikorwo kiu ti gikeno giakwa ni wanjuria turegete guthie gucuhu maundu macio behind the camera niki na ti ati ndakwa ngeretie maundu maria mothe nie nguhota wega mwita ni aregire ndakurire auga ajire ni athaba moko ndana mugeria muno ni aregire wina mathungi muri athi mugu ni gwangiuga mahurire tondu ka mundu gwitwo ti muri utire ugana utari miena ii ni gona ni wega tugeri kuhure at least athi turi yo ha tutana uma kamera ini ya ndi ka ntu kumunyita mwethe reke twa tumenyage ni twageragia ii tumenyage ni tugeriri kumwetha twaremu tondu utire koini atari miena ii natro le yate vie yige ya dale online no moge no ina dimo ina neto akto ge hora nayo no moge dia tangeria nana ya ne tare to bini ya anita ikera na batuna kana mero litorati nabere na korani ri na mundu gwitwo Obed the bed ohoro wa igi maundu macio mara trend kuria mwena wa ngenda cio kinyaniria na mutukiririe no twende kumenya muno maundu maya from both sides ngenda gutiga atuike ati he maundu ma guthuka tuyanire mwena umwe wa rugano yeah this is a very young marriage nano na no twende muno tukimenye na mundu wi hau uhegerire uhoro wa kihiko mundu gwitwo muhia no twende muno andu aya maririo tondu this is a young couple na nigukoragwo na challenges nyingi muno makiria ya na bio dagiria kwiko uria ri ndiraingira but kigiri kumwetha kiria zibedi ni na bege tukimuge nyita nayo tuhothia boye na bio no wahothagira hi kile kanego yekirite na bege ukumita baini abano eno unfortunately ni twaga mudogo itwa Triza ni tukogeria kumwetha na makinya angikorwo no
no ha koro he hega uwa. Ndoko kwa kumuweza. Yeah. Actually no tuike next part ya video no. Tumenye, todo no tuwe demu no. Kuligana na situation hili ya toa kulide ya doa ya mari. No tuwe demu no tukio na magi kara nagike no. Tuwe diwito tuwene adotasho magi diyo. Na kweshiri ya hiko ni shire maodo maashio. Ni shire challenges. Ado matura nagie ni kuigwitha niya. Ya. Mudo wito Zebedi Obed. Tuwa kuwana live mwotha nyoshio wa irari. Hena dumarora kia, we ni wira ureda hii, kana niki hiko ureda. For now, ole, weta mwothulire. Wotile mwothulia dhulia kihiko. Nituliza, tohote mwedete muno. Na ida mwedete. Nada isi, diwe kanoe jikio huo. Tuliza wanadali aje kama dharau. Kuma hida tuwa hikanilia. Na hida igogona. Ligioko huo. Nihibia kukiri tumadharo tunini. Tumadharo tunini. Hidi akihebesa. Da higa werosio. Bizi usere sigana. Stari besa nyigi. Sele giri gana lemwe. Yuhu agikoro mudo shio, wauga mweka igogo na kiabili ya tumadharau. Na niona ni yako he giriga na limwe. Yuko nani mudo shio ni yako edete. Unaona. Diyo ikana ni mwuri wa ikara uwa wena chisa uke mwuri ya maedia. Haa hali. Ni haka kareha turahitia. Negeza turore todu ni nyone tenurashe edia. Na ke ugo todu wadu ni kuara nilia marana gredia. Metuwa na gredia. Todu mwusio turagio ni kuara nilia. Ya true. Musio toragi ya tene kwa andalia, mwanimuduli na mutumia. Nile na dana tu dana ita gina adhuli. Tulizade liye, makugama tireda. Neke, todu mwuduo yole, oli ya kia guli ya kia bedeli yale. Hidi ya oni ya wea na wadhila. Niyoguo. Yaudu kwa olile. Mekweta kukulia kiwi ya kige haa, todu mwustri ya doge masaya jagi yale, hemu nukua githesa, thesa si dano na hawa. Wewe ndio suspect kana uko na tahari ndo marathukia mutumia wako. To tulizeni asera na ndo. Ndio ndio kimagweta. Todo ndio tulizeni asera na ndo todo alire. Muti muda ngihota gwikorogwa ta gucera na ndo. Todo na ni useraga na ndo na ni njeraga na ndo. Na ndire ndaigua. Odo mudu ajirite ago kaka ajira kiki. Ti tuliza ajirire. Tuliza wekaga, ahasa. Ni hako diye daigua. Wee. Mwerele li otawuwa ura akirera. Nituwa kodo toge ya damu dogo ito Triza. Na nituwa muaga. No nituwa dinabere na kumwega. Tukigera gia. Tukigera gia. Tuone kana nituko mnyitia. Zebedi gori ya terele. Gukuri ya olege. What is the main aim? Or the main reason yako kakuwalia. Nari ule situation eno era okay, muga kwa raha dumurago ito horo wa muwe yoli. Na hedile mwali nadhi na muno mutiaragi ya horo wa kuyuraga. Kanate mudo ito muhea. Mutiari na horo wa kweruta muwe. Niki kiu dhaishi kila tomaginya guga kinyirida hau. Nidira igwile iramu ilayu. Ugetuwe kate inyo both of you ni murago ito horo wa either diwe kweruta muwe. Ona mutumia nwarago ito? Nikudira igwile live ino. Ona kinwarago ito horo wa? But I'm not sure. Did I with the issue of Chicago to go live in Ira? Yeah, no, the dark or need a quera. They see the as near the Giriha. Tolly no, you know, Kuligana nito gani lina adoguo. Toka text ina adoguo. Makajira wa kirelia. Kakirelia. Muno. Tadokina kuna dako era niyo na maita maigi. No gure deiko ugo giari lia maudu. Kuri oki odoki ukiuma na itenako. Na ira edidia le life. Ato ni mara yu mireti na jene na muno. Kumenya obedi ni kekira amulea. Ndemu uliha uudha nye, hili taze bedi obedi. Jukete haha, kuga didhu ile musi wakwa. Nani gikoro ati nye, no dihote kwe roga mye, nide roga mye. Tina baya siya mutumia kana siyao. Siyakuwa. Kana nye goro ati, dina hanudilaro kakawe ira.
ati mutumi ucio no gukorwo ni akanjaria akorwo ni nderugamirie riu mundu gwitwoze bendo bendire nona tuga ni wira wira uri ndituigite wira wa ngiri igana na tukagwithia ukienda gutaithika what will be the difference what will be the difference ona kwira gwatiriri wira waku uri kwina andu manaiga wira ukagwa ati kwenda kwa mundu mawira ni mathiaga na mawira ma matunda ni mathiaga makagwithia mundu muno tondu kwanja hindi yayo wira wa matunda ni uthiaga ukagwithia mundu muno wakora ni hathara theri wira ucio ni ukuhinga ungihinga ni ndamwire wira ucio ndiuhinge tungiona ni hathara na ngiuka kuuhinga ondu wa kumakari ni ati ndiariona ciringi ati ndecibire muhuko tondu ndakwira faida iria ndonaga ri ti faida nene muno tondu ndaugaga ati wira ucio ni ukuinua nie na hote gukia famili yakwa maundu maria mothe mareka na thaa ici ni nguretwo ndina stress wigite wira wigite wira ugakorwo ni wagwa yes Zebet tugithie tena mbere wega biu riu kiuria kiria kinene ri kana the main question of this interview ni ati mwina challenges haria muciĩ muragerera mugeretie maundu mukageria wira gukarema tukagerera ngagerera ukagerera na haha na issue ya depression ni gutugweteire handu ati nginya kuma gicagi ni mundu urakuhire biu ucoke Nairobi riu ni ati ungika nigetha utuike riu ni warugama riu about twambe tutigane riu na muciĩ we ukorwo ati riu ni urugamite ati riu no getha andu aku ri wi murugamu riu niĩ no njugire niĩ ngĩonaga chance niĩ ona wĩra wa matuura ndingĩiga rĩngĩ no njarie ũndũ ũrĩa ngĩka kũngĩkorwo kwĩna mũndũ harĩa angiuga no ahe wĩra niĩ gũtirĩ thaa ici wĩra itangĩruta harĩa nginyĩte gũtirĩ wĩra thaa ici itangĩruta tondũ niĩ nĩ nginyĩte mũico biũ gũtirĩ wĩra itangĩruta ona wĩko nĩ wĩra wothe niĩ mũndũ erutĩre hau nĩ yahe atĩ nĩ ndĩrahota niĩ kuona ciringi magana merĩ makwa ti ma mũndũ maku makwa atĩ ona ũngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ agoka nĩ agacoka akorwo niĩ ndĩna gwakwa akorwo niĩ ndĩkinyĩte na ndĩrutĩire maũndũ mega mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa niĩ meciria makwa ũrĩa maranjĩra nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa Triza acokire limelight-inĩ rĩ ngwĩciria marĩ na expectations nyingĩ mũno marĩ erĩ in which expectations icio cikĩaga gũkinyanĩra tondũ nĩ ũrona thaa ici nĩtũretha Triza na tũkamwaga na angĩkorwo he mũndũ ũrerorera video ĩno na nĩ owe kũrĩa angĩruta Triza rĩ athiĩ amwarĩrie kana ambe arĩrio tondũ nĩ ũrona nĩ tũuga nginya post marapostĩte othe atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ kaba mũndũ eke atĩ kwoguo andũ aya hena kĩndũ marahĩtũkĩra hena ũndũ marahĩtũkĩra na ngwĩciria nĩ expectations icio nene monire kana maigire after the event na niĩ kĩrĩa ingiuga gũtirĩ rĩtwa rĩũkaga na mbia ũhũthagĩra rĩtwa gwetha mbia nĩguo kwoguo ĩno nĩ issue ĩrĩa andũ mangĩingĩrĩra andũ arĩa marĩ ũgĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kĩhiko ngwĩciria ona nĩ mabatiĩ makorwo na financial advisor nĩgetha mbia icio mona hĩndĩ ya event rĩ hakorwo hena mũndũ ũkũmera ũrĩa magũcionjorithia ciciarane andũ nĩgetha matigagĩcoke thĩna-inĩ rĩngĩ ũguo nĩguo niĩ ndĩreciria mũndũ ũgwĩtwo Obed nĩ watwĩra gũtirĩ wĩra ũngĩruta rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ ũmwĩre kũrĩa ũtangĩruta ndĩrenda warĩrie mũndũ wĩ hau tarĩngĩ wĩna wĩra tarĩngĩ ena kĩbarũa angĩenda gũgwĩtĩra ũmwĩre ũrĩa angĩkũnyitia thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Castro nĩ kũnjũria kĩũri kĩu na kwĩhoya tũraka nĩ kanya ga bata mũno ndanona andũ aingĩ andũ a mĩgũnda makambuni mahete Triza wĩra ona niĩ no ndĩmahoe niĩ mwene nĩ tondũ ngĩrĩ na followers mwana kũrĩ Facebook kũrĩ mwana wa Facebook tondũ nginya Facebook yakwa njugaga Zebed Obed thĩna nĩ umagwo nginya kũrĩ mwana wa TikTok nĩ Zebed Obed ona kũu ndĩ na ma-followers na andũ magakĩhega nyamũ ici ciĩtagwo atĩa gift na like na manifolo kũu
Toro nyamu isi yole. Ni diyowe. Duka na tikirida TikTok ni kire haga. No yuko nyamu isi ni sire haga li. Du ni ne hea kwa gift basi. Na followers na like. Na mudu akikora huwe na kawira. Kawira wa wote. Ni dewe kutiri. Yuda isi ni. Na isi ni ni juge teru ni kutiri vila itakiruta. Kutu yiro. Dura sagura. Ni digo sagura. Ni kutiri vila itakuruta niye. Give on a gina give on a daisy. Jetiro daisy. Negotiate a giruta. Lanicure did a hanajiragate, a mudra giko waligoneda, agitira cavera. Ne joyta mokuigo. Nagu value, needed down the tamuguri. Cafanagi lima is a mokuero. One's a whoopie. Demand believero. Many attending in the derogami. Trunie. Modulo mwana nyonete. Ndi ndona maisha ni mako. Wow. Leuri. Ndio ngo kuira ari. Kuira ni ingena ko ina bayo. Ingena ni nguithania na mutumia tondu. Tiwega gute mucie. No turi o hagu ri. Oguo rauga uhoro wa wira. Ka undungika. No uhoro wa ma pressure na ma depression ri. Ndugetikire maundu mau makuingire mutwe. Koragwo na nduri aragia nao. Na ithe tuhuragire thi mu tuwega. Karaneria. Ejona hanyo kuya ndo mau kuhurira mako ni uriko deal na ishiyo na muri ya ikowe hawe marriage counselor kana psychiatrist mwana kio namba yake ni akoheana haha mwitikire kwaria nake na ikowe ndo ngimunyitirira itikira kumuteithio riu handu tutengereke rucio tuga yatiriri ati the bed ni aronire ndo turathie thibitari na icio ngione kana ihenya muno kana the bed ni aronire ndo tugicanga na ihenya muno uwo mundu hindiria ayo yo ari akhe diri ake diri ayo ko wina wira hu ngimuhe kana ka ndogotho ngimunyitira nako namba yake ni twerekire kumwetia riu na ndukemene mudu wiro the bed so wetikire kwemena to ni ramenwe mutumia to nduri wira mudu rumene ku yumia true e to anagwa na tukaruga maridi uwo na ndugetikire kwemena to hena namba yathi namba yako 07 02 21 99 37 0702 21 99 37 Hiyo ni namba yako. Tau wa mwere wa idio tuweza mdo huetuo Obedi. Idio ni tuwede tethayo mno. Na nikio tuwa mwita woko. Kuona ni arari rako mwena online. Na ni mudo towe wega. Tuwa na manji tira. Tuwa na mataidia. Na maudumashi mwode maake aki ali haha. Timuroga mwa Castro Media. Kana mwohea wa maige media. Ni mudo huetuo Triza. Mudo huetuo Obed. Tuwa mwita negeza. Aito dole. Atuwele nikia rahi. Tukira Triza. Agihota kuwa ya nidia na adoele ya tatu. Niyako heli ohorosho wa ohoro ate kafago kuwa kana ke na nikio gia tumatumete guko muthenya wa muthe githe tiwa mundu gwito muhia tukirekereria muhia tukirekereria gutiruga no takona miena ire muna etwageria gwetha tuziza tutina munyita ko hinda riri no etugo tuguthina mbere kumwetha na tungimunyita kene gato muri ha ho nake tukoto kiguwa ha side of the story tondu a story without two sides is not genuine ugo no yega muno tuziza hari ha othe urerorera tugire gwetha na namba yaku yathi mutina kunyita githe kire utukinyawi na namba citu tuigwe mwena waku wa rutu.